I am not of that age. And so I look up to many people like Mofam, Mr. Charles, Gitonga, Elias, Mr. Mwangi, Adonai, Dagitari Kamau, George, wale wengine wote. To everybody that I look up to for advice. Todu kimenyi umweda turaga. May God bless you, because sometimes I don't behave like a bishop. I behave like your sons, because I'm of that age. Sometimes we are people and we might behave like our age. Na dukanorage kihi tukite mbere yaku gikaringa ndore miaka yake onetikiritie gwika atia. Just warn them and discipline them, but don't kill them. Sometimes we behave like our age, but when we have these kind of men and women who normally tells us, Bishop Uhau, it's okay, you don't know how much we appreciate, because you have been there, and also that is where we are. And I know in near future we will become of your age for us to counsel others. To my teams in the church, from media team, JCM TV, our praise team, the Tabithas, Compassionate Women Council, Compassionate Men Council, to our young church, our youth, thank you for holding my hand. Tiganuwe ikarite the hau ni digire na hinya. Tondu mundu aheagwo hinya ni andu aria mamumete thutha. Na mutikana ndige. Tuikarania iguku boso ya gwathi twega atia. Tukenyorana. And to whoever that feels like we are insulting them for being good, now we don't have a sorry. It will continue happening. I remember someone once said that we need them more than we need God. But for us, we knew that we needed God more than human beings. Now look where that God has brought us. We thank God. So all this glory and this beautiful occasion, we dedicate all the glory to our God the Father, to our God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. And now, ladies and gentlemen, allow me now to take back this venue to be a church. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Nini kwa ya githugu? No rujitikiria ijokano nigetha nyambe jokanie asusume haria. Na ndirakorwo muthu mugeretie tondu ndiramuona. Mutiracunga. Atakuria cucu akwire twagite gucunga tuone kana he kindu kingi uraneo. And jitikiria itujuge ciugo ici nigetha ndimuhe kirathimo tuinuke. Riria guikarita haria thi ni gwiragiria muno korwo mawira macio maheanwo haha ni moima maigaingi. And very soon nituguthondeka a testimony Sunday gutari kuhunjia andu marute mawira mao uria mokire guku mahana. Eria se arugame haha arute wira uria kanitha warugamire nake ehia na haha. Dagitari kama warugame haha oige uria Ngai amwikire kuma tigakane. Here ni arugame haha arute wira uria okirite agituharagania ha Mr. Charles ebuthu ndungwarugame haha
arute wĩra ũrĩa ngari yake yakururirio bedroom acũthĩrĩirie akĩhenania yathi gũturwo ũyũ na nĩ gũtahwo yatahagwo. Nĩ tũgathondeka kiumia kĩa wĩra Sami. Ũrũgame haha wĩre andũ Sami ũrĩa wanjirie kwendia ngari umĩte kwenja kĩnyũthi gĩa gatĩ kamwe mwĩki. Sami arĩ na gatĩ kamwe amba gũkĩria ũrĩa arenja akauma nĩgetha mwenje na mbere. Ibuoke haha ũtarĩrie ũrĩa watũhenirie tũgagũthamie ũtukũ tũkĩoya rori ya movamu ũkĩmenyaga biũ biũ nyũmba ĩyo yarĩ na karatathi na thitobu. Tũgĩkũiga gatagatĩ twamwĩrire rĩu no nginya rori ĩgũthamie. Ĩndĩ movamu atĩra nĩ mũbokerire indo amwĩra agatũra kamwabokera na ihenya atĩa tũkamwahorera mũrigo wĩ nĩgetha tũmenye kana nĩ indo wathamagia kana nĩ rori wamicĩte gũkua. We will have a testimony Sunday. Jaja ũrũgame haha wĩre andũ ũrĩa wenjire rasta na wacinyitagĩra haha ta mũirĩtu. Ithe testimony Sunday ndĩbatiĩ gũkorwo ĩnjaga bethi. Tutikana hujie tuigue kĩ mawĩra wa gatiba arũgame haha atũririkanie ũrĩa ahanaga itimũ agĩũka gũkũ rĩu ine nyama nĩ etũndĩrire rĩu. Praise the name of Jesus. We need that day. Gatigwo Madam Mary mũtuĩre ũrĩa batinda hau mũkĩrĩra mũragia nĩkĩ kĩramũrĩria na Pauline ũyũ etagwo atĩ wendagia iratũ Debbie nawe ũka haha ũririkania andũ ũrĩa wahana atwo kũgũrũ kagĩkomba kwahĩa iratũ ciaku ciothe cikĩhĩa. We all have testimonies. Praise the name of the Lord. We all have testimonies. Na niĩ rĩrĩa haha kwaragio nĩ ndaharĩra mũno. Ndauga ya andũ othe mangĩruta wĩra gũkũ nginya mũtumia waugire gũkũ araregete gũciara nĩ kwaga wĩra twamũhe turũri akĩgĩa ihu. O kanitha ĩno nayo bado nĩ mũrĩ mĩnyonyo mĩingĩ mũno. Mũtumia onire gaturũri na akĩona maya nĩ matumbĩ inda andũ marũgame haha moige kanitha ĩno andũ amwe mokĩte kũrĩ andũ gũkũ magĩũka akwĩraga nĩ ndĩraiguire kanitha raheana mũtu na nĩguo ndagira tũtikaranĩra na ciana ciakwa. But today andũ acio matihoyaga gĩa kũrĩa nĩo marehaga mũtu kũrĩa. Praise the name of Jesus. Na niĩ ndũgame haha njuge ũrĩa ndatigire gũtuĩka Simon Makone. Ĩtiguoi o mũndũ nĩanjie gũthondeka kawĩira gake nĩ tũgũthondeka Sunday ya wĩira. Ĩtigua nĩ Alex ũrĩa wagonyokete wendaga kũgwa na mbere rĩu ine nĩ wĩhandaga rĩu Anita ũkoneka wĩ mũndũ ũngĩhika ndiramenyaga thĩna kaumagĩra. It's either you are expensive kana nĩ ũrĩ mwĩtĩo. Wakĩrigwo mũndũ ta Anita rĩ msichana mrembo kama wewe kitu gani kinakufanya ulewe? Na sura unayo ya kutosha. Rwimbo runuru nyitithanio Anita na Adomo. Katigwa andũ a Ngai no itanarĩkia nĩ ũru mũno mume gũkũ mũtanyitĩte kiugo onake na githĩ tiguo ũrĩa mume gũkũ mũtanyitĩte kiugo ona kĩmwe. Praise the name of Jesus Christ. Rĩrĩa gwĩkĩrĩte harĩa rũcinĩ he kiugo kĩngenirie mũno. And allow me to read this Bible verse. Njoke ndĩmwĩtĩre andũ arĩa mamũgeithie tuwe mũhothi tutire tũrariganĩrwo
we mothi na icuje tuwekira thimo twikatha. In the book of Isaiah chapter 11, giki nikio kio kirendera muinukie ithe umuthe ti muthenya wakwa ithe ni ndie hana kuri inyui no kande muikarite kwanyu niku guku na muma guku muthiaku uguo muri oku. Isaiah chapter 11 Jeroge from verse 9 gwenda tuthomero ona ihenya ngihunjie ria mbere DQB joke jeke ka compassion DQB compassion yakwa ya mbere DQB etiguo Isaiah chapter 11 verse 9 inukia igeke tondu nikio kigo kirendera igwa ngoro yakwa ikienda muinukie. Amen. Kirimaine gia Zayuni, kirimaine gia Zayuni, okio kirima kiria githeru kia Ngai, gutigacoka gutihanio kana gwikanagwo uru, gitigakorwo no horo wa gutihangio kana horo wa gwikanwo uru. Bururi ugakorwo uyuirwo ni umenyo, bururi uyu ni ukaihura umenyo muno, ni umenyo wa Mwathani, o ta uria iria riyuire mai. I am sending you to abundance. Direnda kumutuma mume onini ne uria muri naguo umuthi muthie wingiine tondu wingi wiho. Rega kuga amen neta uraigwa wingiine ne gwakwa. I want you to move from a low life into the abundance, because the abundant places are waiting for you. And the currency to go there is not money, but your immense faith in God. Kuduko gutikiragwo matato gutithiagwo na mbeca toria muikiraga haha mugathie githurai guthiagwo ni mundu witikitie ati rugendo rwake rutirathirira hau anyihanyihirwo. Mnashika kirimaine giki gia Sayuni gutigacoka gutihanio ringi uga ni ndarega gutihio ni ruo, uga ni ndarega gutihio ni mathina, ni ndarega gutihio ni mathire. Ngai ni akunjiguithagia kanjira atiriri no andu aya mararira haria amwe mararira ni kwaga andu ingi wona kanitha makirira reka ndimwire ti kuiyurirwo mundu eka mathabu make akarora bagiti yake ya mutu wa mwivoko ametigire ikuota agacoka kahororo thimu muru wa nyina na ciana ciake ni macera akarira atomo mariraga guku makirigwo guthie kwirara ndirodi atia areretwo ndire kuo ngihariria nyume kanitha no etutuganirie ogwe ni aramenya rigaitika rithori ndenda kumwehereria maithori maruo rita riri. Amen. Angikorwo ni mukurira maithori mukurira ta macio gukena nguriraga haria magukena riria ndona ati mwana ungi akwire ni aturite muoyo ni tondu ndaciarirwo ongorwo ni ukurira rita ringi ririo ni uria Ngai areka muturire-ini waku. Praise the name of the Lord. Amen. Taikuruka ukienda heka muhari ndirenda hindi yo muthamaki ucio mweru kuma njiaro-ini cia Daudi akarugamio ta kionereria hari andu nduriri igathiaga itura-ini riake riria itheru na imuheage gitio. Hindi ria muthamaki ucio akambarario ri nduriri ikanjia guthie kuriwe nigetha imuhe gitio. Oya muturire waku kuma umuthi Jehova arowigirira handu riheagwo gitio. Number 1, it's abundance. Number 2, honor. Ngai aroguteithia ta uria ndeithio muthi uri ciendikenaga atia ndingĩigua muciĩ QB ngima nĩ yahĩa
Kiss me, QB. Oh, my QB. May God cause honor to happen in your life. Gayaro daroria kiria gothe koimithagia gitio na wanjie kuheo gitio kuma umuthi atumia aria mwegoko gayaro mwambarariria ciana cianyu uheagwo gitio ni undu wa ciana irio ciarite. Oh yes. May God bless you in places of honor. Wanyita kia mbere abundance wĩingĩ-inĩ. Number 2, honor. Praise the name of the Lord. Mutigeino kaita mwirete ugo tondu igia makoria gakiaria sade no ria kire umuthi tigo igia kwa sade kayaro gutwara gitio-ini arokwehere kaundu-ini kau gakuona kwa andu makuga yoria kayaro kweheria reba gutonyagia mutwe nduka-ini torenda guthinjwo nginya kautonyia kuria indo ire ye wa boima nyongerera kamutu wandike hau nyongerera ni mekurari ni torenda guthinjwo kana gukurwo magego oye negera tu customer ile ngina zaiga kura wehera tugure ukamera horera ndaike imwe oye uria ndaike imwe oye negera tu gayaro gukinyia level ya gutonya supermarket ukoya kirio rendo te kumaka maundu macio ni marehaga gitio. Praise the name of the Lord. Maundu macio ni marehaga gitio. Atirira wa gukura ruo safaci wiraga ciana cio emesha kwa ciakie gitini getha muruki wa safaci ndugege andu maigwa ko negi mereka mesa kwa yasura kayaro kweheria level-ini iyo. May you become a giver because of the abundance that is in your home. Ndauga gya keri aya thie hau mbere wa mandarina riria hindi yo igakinya uguo ni gakinya Mwathani agatamburukia guoko gwake rita ringi. Mwathani agatamburukia guoko gwake rita ringi acokanerie ke matigari ma andu ake amarute Asiria, Misiri, Pathirosi, Ethiopia, Elamu, Babilonia, Hamathu ona mabũrũri maria mari rutere-ini rwa hindi iria Ngai ihinda riu rigakinya ri ni agatamburukia guoko gwake ringi nigetha andu aria manyaririrwo Asiria makanyirirwo Misiri, Pathirosi na Ethiopia Jehova ameherie haria manyaririrwo. Ndahoya tondu ni guoko kwa Jehova gutamagia mundu atamburukie guoko gwake iguru ria muturire waku na andu othe mamenye atiriri uyu mundu ni guoko kwa Ngai gwikite uguo.